Tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩkĩrĩirwo ũritũ nĩ minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Moses Kuria ĩrongoreirie kwandĩkithia makĩria ma arutwo 100,000 gũkinyĩria mwaka wa 2027 thĩinĩ wa thukuru 1,850 cia kothi cia moko gwothe bũrũri-inĩ. Akĩaria icera-inĩ rĩake gũthũrima thukuru ici kaunti-inĩ ya Nakuru, Kuria augĩte muoroto wa tabarĩra ĩno nĩ gũkinyanĩria mathomo marũmu rungu rwa unyitanĩri wa thirikari nene na thirikari cia kaunti. Ile course tunafunza huko na ile course mnafunza hapa tutazileta pamoja. Wale ambao wametimia huko NYS wakirudi hapa kufanya technical training pia wanainua nyinyi ambao mko chini mnakuwa sawa sawa. Si kweli? Na nitaka kuambia kaunti zote tutaiga hii mfano ya Nakuru County. Sababu hapo mkombere kiasi. Oho, augĩte thukuru ici nĩ cigwĩkĩrwo ceceni cia gũthomithia maũndũ ma ũkinyanĩria gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ yagunĩka na mĩeke ya mawĩra ma nenda-inĩ, na akongerera atĩ ekũnyitanĩra na atongoria a kaunti arĩa maranyita mbaru tabarĩra ĩno. Sasa jambo ingine ni mambo ya ICT. Sasa hapa rais pia akona mpango ile ya digital economy, na hapa Bondeni tutakuja tuweke digital hub hapa. Lakini tukiweka digital hub hapa, hata wao vijana wengine hapa Bondeni na hii mtaa ya Nakuru yote wanaweza kuja hapa na kompyuta zao wafanye ile digital job, lakini zitafanya hivyo kwa nguvu. Nitafanya hivyo mkinipea ruhusa. Mmenipea ruhusa? Mmepea ruhusa nikiweka ruhusa? Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.